without the community policing. Itũra-inĩ rĩa Katelembu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa aikari maumirĩte kwanĩrĩra na kayũ kwagagio nĩ ngurubu cia ekinaĩ, magĩtetia wongerereku wa ciĩko cia njũragano wa kũragwo ica ikuhĩ harĩ kĩatĩka wa nyũmba ĩmwe iratharĩkĩirwo. Aikari aya marauga ekinaĩ aya maratabania ciĩko ici na njĩra ĩna kĩriga, kuona mathugundĩte njĩra cia kũraga ngui cia ekinaĩ na mũthia gũtharĩkĩra nyũmba ciao. A lot of thuggery in our place. We even have somebody who has been killed. So we came together through the advice of our chief. Kuna kuvamiwa kwa manyumba na wezi. They have been poisoning dogs. Kuna watu wameuliwa. In this village, following a murder incident that happened 2 days ago, in which one of the boy who was manning the household was killed in attempted robbery incident. Marekwira ekinaĩ aya nĩ ageni mwena ũyũ. I called you. I can appreciate that in 2 weeks, Lord Sikakosa kuja. But also they are coming and they are ending the other side. And they are destroying plots wenyewe. Maugete irabu iria irahingũrwo nginya mathaa ma ũtukũ no iracũngĩrĩria wongerereku wa ciĩko cia ũici, makiuga arĩa maratabania ngero ici marehumba ta maabitha a borithi. They came with the uniform. How would we tell the people who are staying here are not the ones? Because we don't know and we don't network with them. So I would request you kindly, let the people who are under Patrick remain here. The people who are here and they are from other stations, they go. Munini wa komanda wa borithi mwena ũyũ Kwĩmboi Kimutai ehĩtĩte kwĩhotora kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ, akiuga ũthuthuria wa kũhithũkia ekinaĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa mekũnyitĩkana makinyitanĩra nao nĩ mekwerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Opposite the Total petrol station, there is an open space, and I remember him promising containers that are somewhere that could be brought there and work as a temporary police station even as we wait for the construction. So as much as we have promised that one, I was wondering, probably, is there a way you can link that and fix that? That one is going to be handled with immediate effect, in that patrols are going to be intensified in this area to ensure that anybody floating the regulations are arrested and prosecuted in court. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Anaweza andika akificha